Nĩ mĩrango ya thibitarĩ wa Kĩanda 42 ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa mĩrango ĩno ĩtuĩkĩte kĩonereria kĩa hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩratharĩkĩire thibitarĩ ũyũ mũthenya wa Kiumia. Kũrerĩkana mĩkora ĩyo yekinyirie thibitarĩ-inĩ ũcio ĩkuĩtwo na nduthi thutha ũrĩa yatharĩkĩire thibitarĩ ũcio ĩkĩenda ndawa itarĩ na marĩhi. Wanaume walikuja hapa na pikipiki, so inasemekana ni waizi, wengine wanasema walikuja kwa matibabu, but vitu zenye wamefanya hapa inaonekana ni kama si watu wa wenye walikuja matibabu, ni kama walikuwa na lengo ingine. So walitaka kujiforce ndani, unanielewa, ndio wapate matibabu, ambapo matibabu tulapatiananga kwa bure, unaona, matibabu tulapatiananga kwa bure, but it's so wrong, ni makosa sana, au kuja kutaka hadi kuthreaten manurses pale ndani ni makosa. Kumana na tharĩkĩro ĩyo, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ ũrũgamĩtie motungata mothe ma ũrigiti na thibitarĩ ũyũ ũkahingwo nginyagia rĩrĩa ũgitĩri ũkagacĩrithio. Kuja kuangalia jamu wangu kwa hiyo hospitali, lakini nimepata ilivamiwa na wakora on Saturday, so nimepata kama imefungwa. Sasa sijui zaidi hapo. It's so unfortunate, like you said, there's a woman here who's just heading home right now because the facility is closed. You see? She's just come for medication, for treatment. She's a pregnant woman. She's come for medication, but the facility is closed. And it's closed because of security. You see? It's closed because of insecurity. So what we are calling upon the national government and the county government is to provide security for our facilities here. Kũrerĩkana ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete mwena ũcio wa Kĩbĩra, kũrĩa aikari makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia nyanake na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.